Mbica ĩno ya nyanake igĩtũgũga mathaa ma rũcinĩ ti igeni kũrĩ maitho ma aikari a gũkũ maica ma thĩ gĩcigo kĩa Maragwa kauntĩ ya Murang'a. We mwoye mũinũke. Ĩmwe ya ngumo cia itũũra rĩrĩ yumanĩte na ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana, ĩrĩa kaingĩ ĩrugagĩrwo mĩgũnda-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Gĩthanjĩ, na ti rĩmwe kana merĩ mĩtũngi ya njohi ici yanahithũkio mwena ũyũ na gũitwo. Gũkũ njohi yaragio na mĩhehu tondũ wamenyeka nĩ ũkũrio kĩũria. Rĩa mbere twanyitire chang'aa kĩrĩa lita 500 ma 70, twanyita 500 ma 70 iria cio ndatwarire kũrĩa borithi na igĩthiĩ ikĩandĩkwo mwene ũrĩa warĩ nayo. No ona kũrĩ ũguo kũrĩ na mbu ĩrabatara gwĩtĩkwo kuona aikari a itũũra rĩrĩ marauga mĩtũngi ya njohi ĩrĩa yanahithũkio mwena ũyũ na gũitwo no ta itata rĩa maĩ iria-inĩ kuona ũrugi wa njohi ĩno no ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcangĩire hanene harĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na ngio iria itareciria maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gwĩka nĩguo gwĩkũria kĩmũtũrĩre, kuona mohetwo nĩ bingũ cia reciria rĩa kũnina nyota yao na njĩra ya kũnyua chang'aa. Njohi ĩno ĩrendio mũthenya barigici na nginya ona harĩa ĩranyuĩrwo ĩranyuo nĩ arũme ta 100 na maranyua na gĩkombe kĩmwe. Rĩu ona tũrarigwo corona yoka kana nĩ tũgũtigara itũra rĩrĩ. Security nĩ twagire, wona twageria gũkaya tũtihotaga, rĩu ithuĩ twathondekire kĩndũ gĩtagwo youth, nĩyo tũkoragwo tũnyitanĩte ona mũno kwaria ũma atĩ kinya tũtikomaga toro, gwakinya hwainĩ nĩ tũnyitanaga, twanyitana tũgathiaga patrol gũkũ ũguo. Walevi watapata mahali pa kwenda kama tutakuwa tumekata mizizi, na mizizi yetu ni mule mgema mwenyewe. Mgemaji ndio shida, na tukimweza huyu basi inaonekana basi pia pia ulevi utapungua, sababu we want to address the demand and the supply dynamics. Supply tukikata aswa kumlenga yule mgema mwenyewe, basi hata wa vijana watapata mahali pa kwenda kupata vileo hivyo. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ rugĩte rũrĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka mbũtũ ya mwanya ĩrĩa wĩra wayo ũgũkorwo arĩ kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũnina wendia wa chang'aa itũũra-inĩ rĩrĩ kaimana. Wanjirũ Meta, Inooro TV.